na family ya Rua na rata othe ya Rua muriega muriega ringi ngeithika iku muriega ringi nie jitago njoki wa mburu na doka kumereria family no ya muthuri gwito Joseph Ndungu wa Ngugi Rua ni murata wakwa na niturutite wira nake miaka meingi nginya riu no turaruta wira na darehe ndumiriri yakwa ya macakaya ya nyumba yakwa nie na mburu na ciana citu o ndu umwe na gukena FM na gutuika jimia kiri haha ari nitangulia okaga na nie ndakimuma thutha na ngai witu athie na mbere na kumuhe thayu ni wega njoroge ni kugweta uria Rua athiete agicakayaga giku kia baba wao na ndiramwirire hindi ngio mundu acakayaga na njira yake ni gukorwo ungi thiini wa family yo aracakaya na njira tofauti ngai amuhe thayu heka undunduraga njigite ngoro-ini ka Rua na nindaugite rira ngona mweke wa guka kwao ningakauga mwathani bloggers bloggers camera ndaugite rira ngoka kwao tondu wega ni kugira maundu mamwe kwao